No gä tå gä re andå a China Ji Wanjiru sasa poa sana. Huku kwena hoi ona ndikuga nä må kå menya gä kå yå ndakwä ra wä Wanjiru nä rä twauma China. Tumefika nä ndä twauma China hapa za mafans ni matwins mena guota iria turare nacio ya tuko salama sana, tumefika. Yes. Food ya Kenya. Wow, karibuni sana. Unajua sasa kwetu saa hii ni saa 7. Kwetu. Kwani China, kwani China. Kwetu ni China, wacha nikwambie saa hii kwetu China. Unatwenda turenda mutu rikagiri tubitoro. Mama ngugire toro China. Ni mumenyerete toro wa kuria. Ini. Good morning anyway. Good morning. Twakinya. Kuria gwitu ni thaa 7 na 23. Haya. Ndamoja na tukirari. Ndamoja na tudidi. Ndio mumeamka. Si ndo tumeamka. Kwanyu nĩ rĩ? Kwanyu nĩ rĩ? Chanchabe. China manina. Papa. Athĩngĩreta gwatĩa papa. Twene gũcukithio hau na gĩkũ nĩ ũrĩa rĩu tũreraga andũ kũria rĩu twĩkũria kĩrĩa na nyamũ ciĩtagwo kĩrĩa na nona nĩ tũmenyete nĩ tũthiĩte na mbere tũnona nĩ ithuĩ tweruta airport mũrage no igua arĩ o thutha nĩ arakora tũkĩmũhĩtũka maũndũ maingĩ na nĩ arare tũratigĩtwo nĩ ndege rĩu rĩ nĩ matigĩtwo nĩ ndege tũtingĩoka by the way nĩ tũgũtigĩtwo Njoroge nĩ muoka na mũratina nĩ wateka mũratina nawe potera mũthamia nĩ sadi ũrĩa ũmenyete kũnyua na njĩra nene mũnyotu mũno Njoroge ni mtoto wa Pote first born. Haya first born Tikaga kambĩte kũnyitwo Njoroge kamba kũrũmwo saruma igũrũ nginya njũke twabe tware bagi nĩ moka na ndora kana kũrĩa mahũthagĩra kĩ nĩ ndora ũcoke ũcenjie ndora ciha nĩ ndora ici harehe ndora mani ũcenjie ndora ciha otherwise mũnene nĩ kĩikarire ũũ Yes, otherwise we are good. Yes, we are very good. Yes, we are back in the country. Yes. What has been going on in the country? It's Wamudendes. Rego no amuzete. Ati wamuzete no yongeretwa atia? Karis. Muracagura u. Othe ri. Andu marauga atia? Uri gwika ati? Thirikari ĩrauga atia? Ya andu kuria ground. Thirikari nĩ wamuzete. Ya andu ni Karis. Okay. Ya andu macagure uria mekwenda. Tondu mugambo wa andu nĩ gwa Ngai. Uria andu wangi maraiga ri. Uguo nĩguo Ngai arauga. Tukiuge ati ungi. Riu ni mwacoka. Ithuĩ twacokereria thĩinĩ wa bũrũri. Murari kuna murathiĩte gwika atia? Turari bũrũri wa China. Turari kũndũ gwĩtagwo turari China nĩ bũrũri mũnene mũno Pakistan. So nĩ turacerire matũra matiganu. Waigua mau turagweta ta Foshan, Guangzhou. Nĩ turathiĩte kũndũ gwĩtagwo Hangzhou. Kũndũ nginya turahambaga ndege twĩ kũu tugacoka tukaguthũka. Helicopter. Ndege ya kawaida. Na no tucokete tugathiĩ bado na mũgithi speed train. No nire mũgithi urathiĩ 350 km/h.
no wa Kenya ria muico ndirahambite ri nduraringa igana yamenya niki kana ni injini yeka ati yahurika ou yes riu ni turacerire thiko icio ciothe tugicera kuria kambuni itu irutaga indo ta itambaya maundu ta mau niguo ya mura Modern Furniture Pacific ona tu nao nigucererwo macererwo bagi cia ogane ciuma na indo wina indo no nginya wike ati guku gwa customs na ndu niguo riu bagi ciao ni ciamba kucirekia nini no ni kuma marauma temetereire muno yes riu ri he ngundu ndiramonia kuria uguo ndirugite no gukuria milioni na ujirite maundu mothe ndironie kinyamo kihana no raiga ni urithie kuripotera ku ndithie kuripotera ku kindu gia bata no kwihoka undu Paxson no gakinya kugu na ndio gwitagwo atia kwari kirima-ini yari package yothe ku kwina manyamu mau mandirago ni mau na nyoka icio ndiroka ciama ciama andu acio guti kindu matangithondeka we ndeke gwire Paxson yo natiga ni thiri tutangiruta ri turagire ngina kuria mathondekaga hiki aya Samantha ni uzi undu itonete China kuona tutiarire murage ni twathire kuona handu arahurite mbica ri kwi handu arathire arahura mbica no ria ati umuonagia ni wahura aracoka ngina ya sama ndiamihera ihenya mbiri no acio guti kindu matangithondeka ndona nyoka iyo yahanaga ya biu no wanjiru hindi no ri arora ri ndareciria haria he nyoka arorira giki agakora yama acokire tarithathi na kuria gicicio-ini turakena muno ni urakionio uria turatirendire video ya Wanjiru ikire milioni 20 kindu by the way milioni 20 kindu mutirendete muno arakihitukire ngina uria arakihitukire ngina Ndandasara forwa tondu ni tukoretwo o mundu ni arikoragwo mundu ararora aria urahituka ni arahitukire Ndandasara ni akenete muno na ni ude 1.1 million followers 1.1 million followers congratulations ona ndiraginire follower ta 100,000 ku ni riu ri atiriri gicicio kira ndironi hari muraga uguo kiu ni kiama ni gicicio kiama by the way kiandigithirie muno tondu ona ni ndaigua guoya ni ona to gwitura to content ni mundu acirigi content gicicio kiu ni ndaigua guoya wacha kwi handu ndaraca ya ina ni kabogere riri tau mabati-ini ri mabati-ini na tugeraga ha heru bau riu ona ndi ri gicicio-ini ndageraga ha heki atagaira ajirogereire muico-ini ngegera ngai mwathani ngegera gatagati ni hokete andu agicagi gitu guo no ni kundu bururi mwake muno bururi wa China ni bururi mwake muno tiga gukona kindu gitagwo language barrier andu acio thina wao ni language barrier tondu gutiri uraigua githungu ni mugateceka arabu ri urendwo riu mwandikire undu ucio urenda na githungu ri umuhinyire we warie na githungu translate na gikuyu na ni wigua githungu na kio giaku ri kiri uraria ri ndukiui wega ngai kwi hindi ndarire madamu ungi wa kuu wa guthondeka nyumba kuu rumu atiriri umuthi ndari ni tukumagarite twacoka ndari arathondeka ki ndari arathondeka ni hindi arathondeka nyumba tamaka ndaigire ati kiria you've not made my bed ikiuga kiria ati tuthiuriri we kiona ni atheka ngirigwo ri ngai mwathani riu ningi ni ndore na kuu ngai mwathani ngacokera no ni ndiramenya uria ndirauga no igua ndie mwira nacio ngina ndamwira hia guthinikira riu ri githungu ni andukire andu merute tondu ngithii bururi ta ucio ni uguteceka muno na ni urithii bururi utoi githungu in fact kuria no nginya ukona mundu uracera ugi China nkwaje we mundu wa biashara muno tondu wathie biashara-ini no nginya kiria so Kenyans ni andu pani muno tondu gwi a Kenya makinyire ku magithomera gi China riu wira wake ukoragwo wiki wira wake ni kuoya gutaura we ukamuoya ugaceraga nake ugathi gutaurira no menya mangi gucuka ndungimenya no gitwiria cio ni agikuyu in fact the funniest thing taguo na ndegere atuoka nayo ri nyumba ino itu ni yathire gwetha muno agikuyu atheri ngai andu aria angi metumaga ta gikuyu ni andu metagwo Nigerians angi ndirakorire kuu ni Nigerians kwa wingi muno waje ta kundu gwitagwo Gwanzu ni watheri Wanjiru oka ndira Paxson igua China ti thako ri ati ni marathondeka nyoka iyo hana ya mari amwire Samantha bururi ungi turathire turona Samantha ni aratathiri maronio mbica na mboto wakwa ni aretigiririe iritu tondu turaimagine gikwa hiki mena nyamu icio Kenya
Muona vile ndio cia sugar sabi. Siko. Turacionire kuu ciothe. Anyway, we thank God. Wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni gututwarana gatucokia. Wa keri ni gucokeria murage wa Modern Pacific ngatho. Tundureke ngure citonga ciothe cingikuruta. Ti kiria ciothe, ti kambuni ciothe cingikuruta guku igaguceria gutire ndururu urahuthira. Wira waku ni kuria na kurura. Caina uthiete no nginya ukatweight. Ni urona ii? Andu ni maranyona ii? Kilo 4. Ndethe kilo 4 tondu kuria ni gutinda ukiurura. Koguo murage wa Modern Pacific. Ngai akurathime muno makiria na turi andu akenu muno. Yes. Turonire makite muno by the way we kuria ni ke gwathire na mbere. Kuria gicicio-ini kiu gitithiagwo ni mundu muhuthu. Ano njeri Kenya onao mathie hau ni ukamaka tondu ni gicicio urona kuria thi ungigwa. Guti mundu ungikugira kuria thi tondu no uhurukire. Na ni gicicio kiama. Ni gicicio kiama na ni gabarabara ga gukira uthi mwena uria ungi. Yani tuonete maundu maingi biu na ndikanda hota gutariria. Ni ndirona nyoka. Ni mwanyonire? Ni mwanyonire? Tuonire nyamu ciothe. Ku? Kuria ndikire na mucaina ndireringire tondu nani naigua riu thia nyigiranite na language ciothe. Yes, we thank God for everything. Maundu mothe ni ndirauga ni thank you kwi Ngai. Nginya gutukinyia hatwo ka thabari ya mathaa 10 na kindu mana. Ani imagine iwe iguru. Asa, no ni rugamire handu hetagwo Changsha. Tumire Gwazu, twoka Changsha ya mathaa meri, ithaa rimwe kindu na ndagika 45. Gacoka riu twoya kuma Changsha nginya guku Kenya. Mathaa 14. Kapotia mathaa 14 mundu erira iguru. Wirira iguru na wi mai iguru. Kani ucithiti Ngai. Urira Ngai garuhi. Karuheni. Ni rwari caina rege by the way. Ndire ndathie no riu ndi mwenyeji Paxson no ndimutware inyuothe. Turakoma mukaboretwo Vienna. Kawa itonga. Eni. Na irio cia kũbaithi cirahanaga atia? Okay, kwina irio cia kũu ri ndingĩcigathĩrĩria mũno ningĩ no ndũngĩkĩaga irio cia gũkũ no nacio nĩ goro mũno irio cia African. Yes, of course, kũu ngĩretie nginya tiga kĩũra nginya gatinoho tiga ndinoho ngui ndirĩmĩonaga ũguo ĩkĩhetũka bara ngarũgama ĩkĩre tondũ yana ndaria. Yani ona ndũngĩmenya ũkĩrĩa kĩndũ kĩũru tondu nginya mararuga na mabiribiri maingi so unajipata umekula tu. Yes. Na makaruga wega. Na makaruga wega. No ti arugi wega uguo. Taru ni ndamicika kima kama nagu na avocado. To kumeria ndathire ndie ndaria ngima nie. Gutire ngima kau. Ni kuri no nie ndie ndaria. Ndiaturagio ni mucere onge. Iboteka mucere kau kareto atia? Chaufan. Chaufan niko turariaga ka mucere kau. Goko to pilau. Kena matumbi, magakarangwo thiini, gitunguru, soy sauce. Na miji na gitunguru kiria kia mahuti eni we Paxson ni umakire yani ndura imagine ate uraria na mundu umite ruraya ni makire baide muratina baide muratina kuria gutire no gutingikiaga mundu ndangi mundu kiria ri ndangi akwihangia tiratinda ate ningi twi sofa eni wow yo kiuga Caina uramionire hana atia baide ni hakwa personally Caina ni randeithirie muno tondu ndaumire guku Kenya de followers TikTok angiri magana matandatũ ndacoka de 88 ndigithie kindu kinini muno nguthe mita ega video kanu gathire muno baide gathire muno twekire video igithie 1,022 point something hau uguo agukionwo uguo ndakomentagirwo ku nginya ni Caina ndu ndarigwo ndoka guku kumetira ndasi riu mariugaga uyu no so we thank God Caina ni ratwagiriire na kila kindu turauga ni Ngai na tugacokeria kambuni ya Modern Pacific ngatho tondu niwe ratutwarite bũrũri wa Caina murage kindu wa Modern Furniture he kindu kirumo kimarehera yes turathiete kuria ni undu wa kurora material iria riu cirikoragwo ciikate itanda duvet ciothe riu twoka na maundu meru maingi muno ni tugukorwo tukimatangatha ica ikuhi niguo murari unau turari nie muthee wa mine na gitonga gitu na mutumia wake na manager witu Jimmy eni wow na meha tondu ndiramona meha no anga mararutirwo bagi ciao nigetha moke eni ni urabanga riu ni muracoka na ihenya kuri ingi mugakikia handu tondu riu ri mari ithu twanathi handu ri guikara mieri iri guku Kenya tondu riu ri ni watuika bururi witu ukite gucera Kenya na ni tukona kindu itagwo jet lag muno
Ngogo gũcera. Gũkũ nĩ gũka twoka gũcera bũrũri wende. Nĩguo. Nĩkĩ kĩronire ya China ya development yako bethi hana. Development yako kũrĩa gũtirĩ bump kana roundabout. Kũrĩa nĩ gũthiĩ nywe. Gũtirĩ kĩndũ ta bump. Gũkũ Kenya tũmenyerete mĩgithi ĩrĩ wae. Ti gũcambia Kenya tondũ no bũrũri witũ. No gũkũ kwĩ SGR na karĩa gakũrutaga harĩa Rĩirue gakũrehe Nairobi. No kũrĩa rĩu twĩna kĩndũ tũrĩ kũrĩa bũrũri witũ twĩna metro. Kũrĩa China. Gũthiĩ ũthiĩte ũguo. Yani kũrĩa tekinoronjĩ ona ĩ igũrũ mũno. Okorwo nĩ kũrĩha kĩndũ supermarket nĩ tha. Ũgaskani tha. Seriously. Family itũ. Ĩno family yaku a. Family ya themwe ukamwena uyu. Katerina. Ya. Ati uri Katerina. Family. Ginani, wachikoma gokana. Gina wachikoma gokana kiria. Othe. Munene ria Roma. Atwatura development kuria ni mwaki ni kiria. Development kuria ndakwira gutire kindu gitagwo roundabout. Kuria mundu no amwira mundu kuria ndahura ici no uria umite na. Uria ndaumire Paxson to yekira to kiu uria ndaumire Kenya nakio. Tiri wa kuria ni wa hoiti. Aya. Uguo ni giko kia white. Giko kia hoiti. Uguo ni giko kia white. Gutire twahura iratu. Gutire ndoro. Asa. Gutire roundabout no gutire bump. Ni guthii uthiite. Na gutire undu utitwo kuria hindi andu marakira bara no nginya mombe murugamio mundu wa kawaida akire. Tita guku. Ni kuria ni kwa hongo by the way. Kuria ndinona uhoro wa hongo ona hanini. Ni bururi wi iguru muno ki maundu ki mikire yao ya maundu iguru muno na bara uracio ni atoto nyona kama ke bara winter ta muheicio icio ni kuria ni kuri kindu gitagwo winter kwina riua na kwina heho taki tondu ndakigurire groove ria mbere taru kuria ri isoro by the ndagurire groove ria mbere heho ndungigona toro na macuka ni mahoiti iko toro cia kuutsama wa toro na niko turamera makaira kwa modern tondu okoge gwakwo ni waiguire murako magira ta icio cia modern ni kodoro cia pocket springs na maundu mangi maritu riu yani kuu ri nona maundu maria wiragwo na tugakinya ithu nikuo turari riu ona ni turarire turaumaga tugatungana na muthuri uria wa uria kihiketagwo atia ni akiriguo turahana samburu tugatamania nake turakoma mutuka wa international Vienna uko mangu ni andu wa biashara nene neguo gucomoka uguo ucio ndamonete ku mutumia muthuri wa Susan Kihika samburu mwinage gundu kumwe kundu kumwe Paxson baraturora arona nginya turi andu akawaida ni moka na andu mwene Kenya mupia marahuthagira mbeca cia marata kuria nduhuthagira China kiria kirituhagira andu biuri mahuthagira app ya kwao itagwo WeChat riu noyo ikoragwo ngina na mbeca so andu maundu mothe no guscan riu foreigners ni ukoraga makihuthira bia cash zitagwo RNB kana yuan na riu ri muramenya atia kana ni mukuhe ni mugithi kugura kindu by the way turakoretwo twamenya mathabu mau tondu RNB mweri ni ciringi 18.5 RNB na ni joy BNB RNB B kana P RNB bana we nduranyita RNB na kuria igana tumahurire kuria igana kuria igana ni rio rinene toria riu guku kwi ngiri na guku ndiguire murorete noti ya ngiri 5 no noti ya ngiri 5 ni mbendete to cia makana ni maheni tondu icio iraumire de China mundu wa mucara wa ngiri 10 ni noti igiri acio ndibatie tondu mabũrũri maria ona tubatie kunyihia tondu kuria mario igana ta dora wow ni muri kinya bũrũri ucio riu ithuĩ in fact guku na andu metikire airport ino ene yandu na ndimacokagira maingi na maingi tondu wena waigua ate boka kanjira ni tuona kwina tofauti no no tiganu kuria twathie twamba twaiguo maundu maria twaiguo haria kuria ndagika na nuthu ukorikiti maundu maku mothe kuria mukahanda karatathi ugue gaskani mwiri waku wothe indo cia gucekwo China gucekwo ati andu tarahuti icoro no gucekwo China atiri handu tarahutio uhoete moko iguru kou ngina power bank ici muhuthagira cia raithi ngaima uria waitha kaigaga uracekwo biu power bank ici muhuthagira cia raithi ciothe ucitige kou ndukaribure ndege ngai power bank iraingira na tumagira na njoki wa mburu mario guku maracomoka ithuĩ twagera harĩ ha diplomatic
Ndio anene. Ndio anene. Twagera ha diplomatic kile kiorona tumire. Ndio munene kana Neima. Mona bagi cio. Wewe wana makiamurori. Hey, ya ndire matu madeli ria guthie. Mugithie ndi wengi. Ndiramwona ugu ira mundu atire Paxson. Kindu kia mbere kiambaga kwiririria na ndungigia kindu utari weririria. No na ngari utari weririria. Ngai ndathi ukakuhe andu utari wa miririria. Ni mundu kindu kiu ni wambe ukiriririe ukiun nigetha gicoke gituike kiria. Ona kiea ungikenda handu umenye wenda kugura kia hau. Mundu ni amba kuhathiururuka uguo. Tucoke undu ucio tuge atiriri content creation ni irariha. Ithu tutiratwaritwo kuria ni undu ungi. Turathiete na content. Koguo we hau na ni ureka content na ni urakua ngoro. Ika content biu tondu ikuria ukaumirira. Ithu ni content iratutwarite na igua ndie ndi muini na ti uini uratwarite Saina. Atire njoke njuri. Ni murona wini turateithia mundu. Ni murona video arareka. Video rona ararekia video ya content million 20. Imagine million 20. Mundu umwe. Ndagakinyirwo million. Ngoro kenyitira kako soma hindi. Tajira atiriri Wajiro. Content irahituka rwimbo rwa Salimu yangu ruria rukoragwo ruthiite biu na thiku imwe. Na thiku imwe. Yes, koguo mundu wothe wikaga content afanye na atie bidii. No ikurute bururi wanyu uthie bururi ungi. Yeni no tiendere bururi ungi. Muhuri passport irahurirwo muhuri wa mbere. Saina. Ndari athirenge. Na ithuĩ rĩu tũgeyo twathiĩ mathaa 14 gũtikũndũ tũtangĩthiĩ tondũ ya rũraya njiguaga nĩ twĩrwo. Yes. 14 kwaja mundu rera-inĩ rĩ. 14 hours. Arabu umenye ni turathire bururi uria muritu muno thiini wa thi tondu gutire acio matiui githungu. Imagine kugiana na andu acio nginya mamariria githungu akaiga no English. No nginya ukorwo ukiinterpret na thimo. Nĩkĩ wathiĩte kuga kĩanda ũkĩnjĩra ngũtware kĩona Saringa reke kũrekereria ũguo nawe. Ndaigire nake nĩ mũgima rĩu nĩ athiĩ. Tondũ ndarĩa githungu ndaraigua. Wakĩaria gũkĩrĩ hĩndĩ ndaeraga madamu athondeke ngekĩra karĩa ga gũtranslate. Kamuna make my bed akaiga ati kanyamũ gakaiga tũiga tũthiĩ bed na kwanja gĩthũngũ kĩa US tikio kĩa UK ona ndĩragunirwo gũcenjia ndĩrekĩra kĩa UK ithũngũ nĩ irĩ tofauti kĩa US US ya UK ti ũndũ ũmwe nĩ tũgĩ kĩa UK tondũ nĩo matũcolonize Rauga mwiroreri na rĩu baithe kũrĩa kwĩna mawĩra mũndũ aje no athiĩ ambie wĩra kũu tondũ niĩ ndĩragĩciria no thiĩ nyambie kawĩra kũu andũ nĩ marathiĩ mũno Kuri ari tuti horo wa budget tondu mwakĩigua nĩ kũrĩhĩrwo no ũndũ ũrĩa ndĩranotire rĩ there are a lot of opportunities kũrĩa China kwanja andũ a biacara andũ a kwendia nguo indo icio nĩ very cheap kũndũ kũrĩa na bata no rĩu mau mangĩ ma shipping na andũ gwĩ kambuni ciraranwo nĩ a Kenyans na andũ ũkareherwo mĩrigo yaku gũkũ no wenderi nginya wĩ nyũmba tondũ wareherwo ta mĩbuto ĩno ĩirĩtu tigũkĩheo family no ya Wanjiru unaona ti mifuto mirehere tikio moka na irade na ndo kwina nguo ni cheap muno kundu kuria thimu na indo cia electronics by the way ni kindu kire itano na ge cheap ni thimu tondu ningi riu bado kuria ni gwikaga atiriri ni kuringanaga na gikiro kire uragura ukigura kindu kimwe ndithite ukagura iPhone imwe kiendio kiria no andu meragwo atiriri ndiu kameragwo ni ngirinya cia kuu no hindi o ngirinya no igua ni buy 20 kuria araigua nĩ ngirinya cia kuu ageciria nĩ ngirinya gete thimũ ĩ cheap ũguo andũ maratua tondũ nani nĩ ndĩrorĩtie thimũ ĩno yakwa ku upgrade rĩ atĩ ndĩmĩtua iPhone 17 rĩ rĩu 200 membia cia Kenya rĩu ũgatua mũndũ aratua atĩ nĩ kaũndũ kahũthũ no rĩu andũ arĩa maragũra indo bulk na indo nyingĩ rĩ rĩngĩ nĩ mekaga atĩ no bado nguo no kĩgũra nyinyi rĩ cina bei raithi gũkĩra gũkũ Kenya ciana hivi kĩratũ kĩrĩa wendagĩrio kũrĩa gũkũ 3,000 na 5 kũrĩa gĩkĩrĩa ngiri haya eni andũ gũrĩte nyingĩ so kwĩna opportunity nyingĩ mũndũ wĩna mbia no athiĩ athome ingĩ mũndũ no yambaga gũthiĩ gũthoma rĩu tau niĩ ndathoma rĩu rĩngĩ no ngecembia ũguo njoke na indo kĩrĩa kĩama kĩa nĩ language barrier rĩu ndariu atĩrĩrĩ language barrier nayo ti nditũ mũno tondũ no igua kwĩna Kenyans me kũu bata no kũmenya contact person wĩ kũu agagũtwara ona ngina ũhoro wa hoteli nĩ kĩndũ ona hoteli te waigua atĩ nĩ international itirĩ goro kũrĩa mũtũrĩre wa China rĩ mũtũrĩre wĩ thĩ mũno ngina transport yao rĩ nĩ kũrĩa kũrathiĩ na tũmĩgithi twĩtagwo metro kana bathi ndĩrakĩonaga na mwathi handũ haraihu yarĩhwo ciringi 3 cia kũu ciringi 3 cia kũu rĩ nĩ ta ciringi 60 na nĩ kũndũ kũraihu mũno
So ni very cheap maundu ma transport gucia ruki de kiria ona accommodation ndiri goro kindu kiria ruki goro gucia no tigiti na gucoka na ndimo metu kwena ofio ginya bana na andu kuria ni kuria twithiragiria gugakinya kuria rutwa twiragira nwanyita gina housing cia kuria na andu ngira njira bururi atiriri president ungienda andu manyite logic iria uramera ri ni oyage bururi wa Kenya ni woyage riri wenda president ngiria kona agenda arenda ku pass no ithu tutiramenyita tutiri twumagara bati tuoyage tugatutwarwo trip nona skuru uria atwaraga andu rugendo skuru na tutietwaragwo tukone thitima uria thondekagwo bururi ni ugie trip uria oyaga andu tukaringwo ndege ithatu cia andu tugatwarwo thaina tugathoma tugoka kwira aya angi arauga atiriri ona kuria niguo mekaga no riu ri ndungira andu meguku gicagi umererwo njikio matingimenyita riu ni macere kuria amacere cerie one ni mekunyita yes Gatuoni ngira tucauri tempo andu ni marigire tuke ati na kuria thiri kou ndungimenya bururi wa China ni andu maikara maundu pani muno tondu ona ni ukumuri president wao no oige ndoi tondu ona tio mathuranaga na ndika Kenya gukwenda gukinye hau tondu mathurana riu ndigwiria ni ta guku US uria gwitagwo ati muri representatives acio nio mathuraga ki president riu kuria matibuataga maundu ma uteti muno na andu titago tari tutorete mbere muno tau nona guku thaici ngina nie ndi China mbere ni rangi no enyo rakora andu aria turakomenti kuu tutire kuo itago wega biu Ragira kuigwa riu ri no kana ndora negwa nite wira nyane tito niki ukenya ndiye nduracoka ngiri haria na munene nduke ici ni ciringi wa nacio ici cia kuigwa waleti-ini ucio nawe ici ciringi ana niki kienda guikaria nacio nje ndiciona niko na waleti macio ndukega waleti-ini ici ngemo ici ni mbeca nyingi muno ni ndore mwe no ni kiguire ona ni rahana meri matatu ri icio ni 130 wanda riu ici ni ciakwa kejeterere muno njuke nake ndimo ani agicokire riu urathirire ingi next by the ton ndenda gwibanga riu ndingiamba kwamba guthie tondu nie ndanoga muno thii nganogoka ri we ndegeti ya mathaa manini ngai Jackson ile kuri mundu ni aranoga no muthenya umwe muthe tukurihiirwo gati comfortable ga premium tajana ni turi anogu uratuona mathaa mau mothe kwaje kwi handu kamba kurugama hau niho haranogia mundu ukariku arugama yaki na ati mucuke na bagi ningi mucoke na no ndegeriria no gucoka gitikiria kana China ni mekireire muno horo wa security yao ni mekireire muno na gikiro kinene muno tau mugithie no nginya mwambe mucekirwo ku janja mucoke muthie airport iyo engi no ni mathubukanirio ni theri yari gumura githike ikaririo nawe gutokara haha uguo na irio kuu ndironi ni firifiri ni kimekira irio nyingi firifiri uguo ya irio ni gucama ijamiuru gai ero no utaheke ni munungo tu handu hau no ndirarikiri kumenya China ni andu maikaraga maica fani muno tondu China ndungimenya mundu mutongu na muthini nona ithu uria mundu agia gabia amba kwambateria gakari tau ge umeka noti uthie ni tukamenya wona mbeca ndihotaga kwihitha ukambia kuigua noti ite kwenyera na inegene kuria ndungimenya niguo guthiaga kuria ndungimenya mundu mutongu na muthini tondu marahuthira tututhi yani gatuthi tutu twa thitima tondu no gukirania na tutioyagirwa ngina marua ku thirikari ni ngina meithikirie igitwo ku bara ugoka ugaskani app iria ngwirire ugathie na ugatiga hari ugatiga ndeko iyo kuria ndungimenya mundu mutongu na muthini mauna mundu urahuthira ngari ucio ni mutongu agathira tondu andu aingi riu nigwe marahuthira ngina metro ni ohuthu guthie ndukuhutani na jam so na bururi witu tau ungituthondekera maundu ta mau ri beno ukena ngari yaku tauni na no igua kamugithi gatikurugama onaha ati gakue tatara gakue githurai gakuige Kencom tagubucia no igua ndungienda kuhuthira ngari agakurihiye gibau riu ndungihuthira ngari so bururi wakura maundu anga ni ta mahuthaga ni maikara simple muno na ndoni ona kuruga ndukuraga makiruga street food ni nyingi muno thiini wa China uragitiga haha hau makiharo hwaini ukarigo ha no hotuma ayo ira riu tukiria tunyamu huka eni o mundu na kanyamu gake na ndoni andu a China ni andu mendanite o mundu ukora maruta biashara na mutumia wake muthuri maruta na mutumia wake aiya andu mendane
Thigo cia kũu na nĩ mombanaga ma mũthuri no mũtinde nake wĩra-inĩ na mauma hwainĩ ũkombane matiũmbanaga kũu na no kũrĩ irabu anyway ona karabu ndehithĩte hau kamba kũguthũka strippers ehithire Wanjiru ũguo muna ndaigua ndarĩo nĩ mũtwe kengethe ndawa ya mũtwe ndetha ndawa ya mũtwe na nĩ njũĩ kuga na Gĩcaina rĩu rĩ kũrĩa street food nĩ nyingĩ mũno na very cheap. In fact kũrĩa ũrĩa nĩ Njoki wa Mbũrũ nĩ akinya kũndũ kũrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩ goro biũ nĩ irio cia Africa na reke ngwĩre niĩ ndĩramakire he mũtumia wĩtagwo Wangũi no niĩ ngĩka video kũu ena hoteli kuo rĩu arugagĩra andũ irio cia gũkũ Kenya ta njĩra wĩtĩkia Gĩkũyũ nĩ methire agĩthogomete mũno nena igĩrĩ ciĩtagwo Bantu restaurant kũrĩa Gwanzu atĩ nĩ ũndũ wa mũndũ athiĩ kũu rĩu harĩa nĩ ũrarĩa ngina ngima ĩrĩa ũrenda na nyeni na ndũ rĩu ndiramenya kana kĩrutaga na gũkũ kana nĩ atĩa rĩu hau nĩ ũrarĩa nĩ ũnjĩre Akenya methire gĩthemba kĩrĩkũ athire biacara baina no hau nĩ aziriri wega tondũ mũndũ nĩtakaga biacara rĩu Africans Akenya nĩ marutĩte wĩra biũ na ndakwĩra ngina Nigerians rĩ nĩ mwaki nĩ ingĩ biũ so mũndũ wĩna mbia no athiĩ acere ethomere maũndũ na njigua China nĩ one of the countries iria ciĩna andũ aingĩ mũno me population nene mũno tũu mũgithi wa igua rĩ ona ndiĩ ndagaikara thĩ nĩ gũtinda ũrũgamĩte mena population ya 1.something billion na gũtirĩ in fact China na yaragio Chinese na yaragio kwao tu rĩ akĩrĩ one of the most spoken languages na no igua yaragio kwao tu nĩ kũgĩa tũjamu bara tondũ no rĩu ti jamu atĩ no atĩ tũnyitaga mathaa maigana ona nĩ kũu nĩ kuo gwa bara mũciĩ bara ici tuona rĩ kũu nĩ kwao mũciĩ nĩguo by the thing aroni umĩte kũu homeless gũtirĩ kũndũ kwagaga nĩ tũrona ngina andũ marathi makĩhoyaga mbia ti atĩ nĩ andũ othe atongu China in fact andũ aingĩ mena thĩna mũno kũndũ kũu ndimenyaga ti andũ othe ũguo no thiĩcangithĩria andũ kũu bathe gũtirĩ kũndũ anga kwagaga andũ homeless ndimenyaga nĩkĩ na andũ angĩ akũrũ na China nĩ makũraga magakinyia mĩaka mĩingĩ mũno na nĩo andũ arĩa magucagia thigara biũ thĩinĩ wa thĩ aya China Mũchina gũkuonia nĩ akũ appreciate nĩ akena aramba gũkũhe thigara rĩu action ona ndiĩ ndaguci thigara no kwĩ angĩ marangũrũkiri nginya nde rĩu no igua maneire ta ithatũ ngĩkĩmera thengi laita ngĩkĩona rĩu rĩ andũ a gũkĩmarakaria rĩ ũmwe ndũrĩ njũraga ngĩhũra mũthogoto mũgima nĩ ndĩraguciria ngima tondũ no igua akenio nĩwe arakũhe kĩrĩa na nĩ andũ bado anyui njohi mũno gĩcuba kĩao ũrakora gĩcuba kĩu nĩ 650 ml nona mbia ya gũkũ ĩkorwo 500 ml kĩao nĩ 650 ml na macohi marĩ yani marĩ otaũ nĩ na tũkanegena mũno na ndirĩ ndona andũ acokia gĩkorora ta andũ a China niĩ ndinamenya ndona ngina live tũrarĩ kamũndũ karĩa garatũkuĩte na taxi no ng'anta tũmũndũ tũngĩkũrakaria mũno ndinamenya nĩkĩ ngina handũ hangĩ twarĩagĩra ng'anta Agĩkũyũ kũrĩa kĩrĩa ingĩ ngina gũkĩrĩ handũ tũracokanĩrĩire na athuri angĩ hau maretwa Maina wa China tũkanyua njohi na tũgekĩra mũgithi na mũtingĩũrio no kona nĩ marakena mũno ona nĩ anyui mũno marĩkia wĩra rĩu marĩ ũmenye arabu marĩagwo magatunĩha ũmenya mũndũ mũrĩu China tondũ ndũngĩmenya akĩaria rĩ ũmenya na gũtunĩha ũgakora na arabu ndarĩkiri kũmenya anga moka gũkũ nĩguo mehingithagia tũmaitho kũrĩa mena ritho inene biũ guys serious nĩ mũrona tari gako niĩ ngina tũrakinyia tũrorania atĩ ta matahinga tũmaitho rĩrĩa nĩ ũũ na moka gũkũ ndiĩ kana nĩ tũthimĩra nĩguo maikaraga madino na Mũchina wĩna ritho inini kũrĩa by the way na makoragwo mahanaine kũhanana na nĩ andũ a China arĩa akũrũ ndĩronire nĩ andũ oru mũno rĩu tene bũrũri ũcio ndwaceragwo aya tene ngina gũgĩkora wĩikarĩte gĩtĩ aigende gũikarania na mũndũ mũirũ tũkũrũ nĩ tũmũndũ tũru mũno acio nĩo mehingithagia rĩu tũmaitho no ndakwĩra kũu nĩ marahingũra ritho rĩothe nĩ ndĩramanũtire ũguo we kũu nĩ China rĩu rĩ nakuo kĩrĩa kĩao rĩ religion yao ĩhana atĩa we reke ngwĩre kwanja
mathiaga nyamu ingĩ ciĩtagwo tempo wĩngĩ tũrathiĩte no ithuĩ twakiuga tempo twagĩciria mathiaga kĩrĩa nĩ mĩhianano niĩ nĩ ndĩyoneire kũrĩa mĩhianano maũndũ marĩa twĩragwo bibilia-inĩ mĩhianano mahoyaga mũndũ metagwo Buddha kĩmũndũ kĩnene kĩmũcongo kĩneku atĩ agatwarĩrwo matunda tatara magathi makamũkora kĩmũcongo gĩake kĩnene atĩ mũgakĩrehera matunda ndũ gĩkĩ gĩnyamũ gĩcong'i arabu makarehe tũmahũa ũguo makahoya ũguo Okoigwa tu hau na nĩ matĩte religion yao tondũ kwĩ handũ twathire gwĩkĩra video hau tũkĩrũga ũrĩa tũrũgaga tũkĩrwo tũtibatiĩ kũrũga kũu nĩ religion yao nĩ kanitha-inĩ atĩ hau no ũhũrire mbica ũhorerete niĩ ndĩrakĩmakire biũ maũndũ marĩa njiguaga ũhoi wa mĩhianano ndĩrakĩwonire niĩ ona ndĩrarigithirio thĩ mwathani marathimaga biũ makĩhoyaga mĩhianano ndakarĩa nĩ ndimenyaga macokaga kuoywo nũ na ti ũmwe ũrakora kĩrĩa arĩa marahoya kĩrĩa ũngĩmekĩrĩa ũngĩmerĩa rĩu ũkarigwo nĩ maũndũ mau ngwĩre kumagana nĩ kwĩyonera maũndũ nĩ taguo niĩ ndinamenya nĩ atĩa nĩ ta mũndũ ethondekeire gĩake no nĩ kanitha-inĩ no ciganaine ĩrarĩ hau ĩngĩ hau rĩu ũkona mũndũ marahoya ĩrĩa marahoya ũcio mũndũ rĩrĩ ĩrĩa ũthiaga ũkona nĩ yakũigua mũno rita rĩrĩ kaigua rita rĩrĩ ndĩraona nĩ etĩkĩra ũkona ĩno nĩyo na rĩu rĩ naguo horo wa time by the way tondũ maumire hwainĩ maumire gũkũ hwainĩ ũkinya gũkinya ningĩ hwainĩ warĩ mwakinya cigara kũrĩa kinyire kũrĩa hakuhĩ thaa mũgwanja ya kũu no thaa mũgwanja ya kũu nĩ hakuhĩ hwainĩ wa gũkũ biũ tũtiganĩte na kĩndũ mathaa matano nginya matandatũ-inĩ rĩu tũratecekaga tondũ no igua rĩu niĩ rĩ ndĩrakoma mathaa ma Kenya tũkahĩtania na Mũrage rũcinĩ tũhĩtanĩtie nake maita maigana ũna tondũ rĩu rĩ rĩrĩa twathiaga kĩrĩma-inĩ anjĩtire niĩ ngagambio gathimũ no igua ndakoma kĩ niĩ ndakoma rĩu thaa ithano cia gũkũ kũrĩa rĩ thaa ithano rĩ nĩ gũkĩa kũrakĩa nĩ ikũmi-inĩ rĩu nĩ araiguaga rĩngĩ tũmũnogetie mũno nĩ hinya mũno matirĩ racism nĩ mendete ageni mũno kwanja aya ndakwĩra arĩa me racism rĩ nĩ arĩa akũrakũrũ arĩa tene nĩ ũkuona ona no age kũikarania na andũ ũguo arabu bado nĩ maramakaga andũ aingĩ ti andũ aingĩ marĩ mona andũ airũ kũu Wanjiru akĩhutagio njuĩrĩ ũũ makaiga moe video nayo ta makandũ nĩ makenagĩrĩra Africans nĩ tũtikenagĩrĩra njuĩrĩ itũ nĩ njuĩrĩ ya Mũcaina ndĩngĩoheka ona ũngĩoha ndĩngĩoheka rĩu nĩ makenaga mũno ndonaga makĩhutia njuĩrĩ kana gakerwo mwe akakĩiga mũhũrwo mbica nake tũndũ ta tũu rĩu nona ũrĩa tuona thũgũ tũkamaka nĩ ithuĩ tũronagwo tũkamaka makamaka kwanja njuĩrĩ nĩ kĩndũ kĩramarithagia mũno atĩ njuĩrĩ kuohwo no menye rĩu nona ũrĩa andũ mandĩkĩtwo kũrĩa atĩ tau acio metereire Mũcaina ũretwo Sanking ũguo nĩguo twakorire na ithuĩ twetereire wire and bottom bũrũri wene nĩ wametereire rĩu kana nĩ Mũcaina rũrĩa rĩu werĩtwo wa taxi ĩni othe Mũrage marĩ okuo no igua kũrĩa no nginya ũkorwo na mũndũ ũramenya kĩrĩa areka atĩ na nĩ maikara gũkũ thĩinĩ mũtirĩ mũrarĩki ati agĩkũria kana kũrĩa kwĩna Uber cikuo mũno by the way kũrĩa bũrũri ũrĩa arĩ nĩ cia thirikari in fact they are very cheap niĩ ona ndonaga tarĩ thĩti imwe na Uber ya gũkũ ũkĩrĩ handũ mũgũkuo mũigue mwarĩha ta ciringi 200 ma gũkũ nĩ cia thirikari na no mĩkora nĩ ũrakora ũngĩakwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũthie off meter no na gũkũ ũrĩa mekaga atĩ mũthie offline atĩ ũthie off meter nĩ mekaga kaũndũ kau ũguo ũkona kabira ĩmwe inamamenya othe no tondũ no kwĩrũha-rĩ na nĩ maraiguana rĩ nĩ kuga ĩyo nĩ kabira ĩmwe niĩ ona mũndũ arĩkĩmenya rĩu nona ũrĩa ũthiaga nĩ Agĩkũyũ twĩ mũtugo wa kwaragia Gĩkũyũ handũ hothe tuona mũndũ nĩ tũrĩtiga mĩtugo ĩyo rũge handũ ũngĩendehera gatambura no nĩ tũrathiĩ na hau nĩ tũthiĩ na harĩa gatambura twetere Mũrage akorwo acuka ũrĩa ũngĩrangwo nĩ mũndũ nĩ ũgĩthiĩ kũmũrora no ũhĩngĩcanie tondũ makĩanainio ndũngĩmamenya ona ndirĩ ndamamenya ona hoteli ona karĩ ũrĩa uma kwĩra niĩ ndamamenya ndũngĩmamenya niĩ ndimenyaga nĩkĩ mahanaine ona kwĩra kũrĩa nĩ mahingũraga ritho ti kwĩhingithia ũguo mehingithagia tũthiĩ twetere Mũrage ndaumĩte twetere Mũrage harĩa ũguo kambuni mũratigĩire hau
kambuni irarĩ na kubai kubai no ararĩ na kambuni nake nĩ aramenyire ndiamenya nĩ ũramũcora tũbica twa China hakuhĩ atirende gũtũkĩra na nĩ ithuĩ twĩ China aya mau nĩ mahĩtia marĩ kubai nĩ twagĩkinya gĩtũ twetere mũragira Kofiti. Tuko fiti kabisa. Bana hata. Mutira kauru. Anyitira huko. Anyitira mwingine. Acha nikusalimia hivi naona umeshika kamera. Kabisa. Idagera huko Bana hata. Ndio kukinya. Karibu sana. Yes. Karibu sana. Welcome. Hapo ndo digire mathibu. Muthamegeta muno. Gita. Karibu sana. Itogere no hapo. Twitwarari haria mbere. No problem. Eni. Karibu sana. How is China? China is good. Nio mangĩ mkwĩra ũrĩa hana tondũ niĩ nĩngĩtũrĩte thiĩte. No yangĩatwĩra kaya experience gaku hanini. Tũrĩ hau tũrũgamĩte hau hanini. Experience ya China nĩ njega mũno. Yes. Na kĩndũ kĩmwe ndĩngĩra andũ a rika rĩakwa kana mũndũ wothe wĩ business-inĩ for now China nĩyo ĩngĩtũteithia. Na nĩkĩo muonaga ngĩthiĩ maita maingĩ mũno tondũ thiaga gwetha ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ndĩngĩthiĩ nyonorie gwitũ bũrũri-inĩ nigetha rũciũ tũgakona rũciũ rwega. Wow. Ithe tukiwe Modern Furniture Pacific endagia mattress. Haya nĩ na furniture nĩ yakaga nduthi inside the wayo yacirirwo i Modern Furniture no tha ici nĩ ciarĩte kambuni ingĩ ithathatũ. Thutha ũcio nĩtũranjia gwaka taurũ, tũranjia gwaka mĩgeka nacio the team pot ya gũthiĩ kũgũra mũgeka tũrehe Kenya kana taurũ tũrehe Kenya kana nduthi tũrehe Kenya kana mattress tũrehe Kenya. Tũraoka ku manufacture gũkũ. Kĩrĩa ingĩmwĩra gwaka gĩtambaya kĩu kiumaga nja wa bũrũri kĩgũragwo tondũ Kenya gũtirĩ tũgũraga gĩkwanjia gwakĩrwo gũkũ mweri wa kerĩ next year. I'm hoping well nĩ tũgakorwo tũrĩkĩrĩirie maũndũ mothe nĩgetha tũhingũrĩre Africa othe. Mũndũ ũgũraga gĩtĩ mũndũ ũtarĩ wanakorwo na itanya rĩa kũhingũra nduka ya furniture na ndangĩakorirwo na hinya na ndarĩ na ũgĩ wa kũhingũra ndarĩthiaga China kũ import indo icio arĩũkaga gwakwa tondũ nĩgũkorwo ndĩ na capacity kaiganu ga gwaka indo icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩngũkorwo nginyanĩirie ikĩro iria ndĩrendwo nginyanĩirie nĩgetha hote gũtwara indo nja wa bũrũri na gũkũ gwitũ nĩgetha tũteithĩke. Wow. Koguo nĩ thabarĩ ĩrarĩ ya gũthiĩ gũthoma maũndũ ũrĩa China mathondekaga kĩrĩa tuthomaga mũno. Ta rĩu ndauma gũkũ next month nĩngũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Vietnam, nĩngũthiĩ Malaysia na ndathiĩ gũthoma. Ndathoma nyumaga kũu ngacoka ngathiĩ China kũgũra macini tondũ mathomo mamwe nĩ ũgũkora rĩngĩ ndĩrabatara gũthiĩ Turkey gũthoma no macini ĩrĩa ndĩrenda nĩgetha ndĩmĩrutithie wĩra ũcio Kenya rĩu ũgakora no nginya njoke China. So China ndingiuma ica ikuhĩ na ndĩrauma ica ikuhĩ na nĩngwenda ũcere tondũ nĩnjũĩ wĩrĩga modern gatene nĩgetha ngũtware nguonie path ĩyo itũ ĩhana atĩa kuma rũbaũ rũrĩa rwanjagia rwĩ mũtĩ ũrĩa rũkaga rwĩkagwo queering nĩgetha nginya rũtuĩke nĩ rwatuĩka kĩndũ kĩu we wonaga. Ona niĩ no nyende gũthiĩ China kuona ũguo kũu muma ũrĩa ona niĩ no nyende kuona ũrĩa mũrathoma. Ngũmwĩra inyuothe mwĩ haha kĩrĩa gĩothe mũndũ ahoyaga Ngai nĩ amũheaga. Ũrĩa wothe ũngĩenda ũgakinyanĩra rũciũ nĩ atĩ Ngai nĩ akũheaga bora ndũgakue ngoro. Hĩrĩirwo nĩ mwaki mwaka ũmwe maita merĩ no ndiakuire ngoro nderire Ngai tu kĩndũ kĩmwe angĩkorwo ndũnatũma ndware angĩkorwo ndũnatũma thiĩ thibitarĩ ndĩo mũndũ ta andũ arĩa angĩ ndĩna hinya na ndũnanyima ũgĩ ũcio ndĩnaguo njũĩ atĩrĩrĩ no ta ũrĩa thenge cokaga thutha gwetha nditi ũguo noguo ndacokirio thutha nĩgetha ngĩre nditi njũke hetũkĩte. So ũndũ wothe ũhanĩkaga kwĩ Ngai ũhanĩkaga wĩna gĩtũmi. Paxson tũtingĩũria Ngai tũtingĩenda kũhana ũguo na nĩndĩrera Ngai rĩngĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ndĩramũhoya Modern Furniture Pacific ndĩkanone mũtino rĩngĩ atũrĩa mĩgitĩrĩte tondũ nĩwe mũmĩgitĩri atũrĩa mũgitĩrĩte inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mũgitagĩra nginya rĩrĩa rĩngĩ. Nĩguo na tũkũmĩhoera mũno na tũmĩhoyagĩra mũno. Nĩma na Ngai amũkũrathime. Macambĩki ũkwenda kũmera atĩa ũhoro wĩgiĩ Modern Furniture Pacific? Arĩa othe matũgũragĩra indo nĩ twendagia indo nyingĩ mũno
tuthie mwena wa Kamukunji ni matuguragira fiber cia gwikira pillow because we manufacture fiber. Tuthie timu ya Ikomba onao ni tuguragira fiber na accessory iria maguraga cia gutumira hari mafundi aria makiendagirio riu Kenya, aria twendagiria na wholesale, aria twendagiria na wholesale matrade. Ndimere mafans makwa, customer ciakwa ni ndimwendete, ni inyu mutumite nginye haha. Inyu twajirie kambuni ya mattress I think 3 months ona tinginyu, na thaici ni mumitikirite na ni mumitikitie uria ndiramwira, so ngamwira ni thengio. Kuria ungiona mattress citu ni gwitu factory branch itu ya Nyeri, branch ya Nairobi, na unfortunately ndahingire branch ya Naikuru, na ndiamihingire ni gukorwo modern ati ni yacoka thi. Ndamihingire tondu biacara ndiri hau nigetha nguonie uria ndi kambuni nyingi, biacara iri hau nigetha make profit. So if ndingikarehe tondu no nguthii na mbere na kuhingura branches, ndingikarehe branch kwanyu yae work well and good, nigahinga na mutikanandure because I'm a business person, na ndingika mathabu nyone ndirona faida ri, ndingiruta mbeca mwena uyu ngitwaraga mwena uria ungi ingiremwo ni kwirera. So ndiamihingire na uru. Inyu andu a Naikuru branch ciho, no muke Nairobi, no mugure online, no muthie website citu Modern Furniture Pacific Limited, muthie mugurire abarikiwe sana, ainuliwe sana. Paxson tuoka haha riu nigetha tucokerie munene witu ngatho, kimwiraga sorry tumurakaritie twamenya tumurakacetwo kamera ndagaturie tumurakaritie maita meri kuu hindi uyu athire agitiga thimu twathia kuhamba mugithi na ni thaa 2 na ni turi acerere agitiga thimu kuria tubararite riu murage ri na ni twachekinite ri aumire ihenya atara munene toyo akiuma ihenya agicoka ngina rumu akimugirira riu nithio muthi ri tugutigitwo ni gabathi karia gatwanana gaki ndege-ini tungitigirwo ningi twamurakaria ringi riu turenda kumwira agatuerewaga no igua tutikire tumaga nja munene agatuerewaga tutire tumaga nja ni gukena na kugio ni andu ringi na tumucokerie ngatho kuma ngoro gitina tondu ti kambuni nyingi cingioya staff wao na mamatware na tutwaritwo tutekuhuthira ona kigitu riu tukaiga marathimwo na family yake yothe na Wanjiru ngino muthi ni anjira ria mbere ati ni ahoya ahoera ndege-ini ahoera ngina zipi ngina kage kanini getagwo Kanyabu na tugathie na mbere tukimakaga muno tondu turarigwo zipi nene hari ni tugaceragio riu na turahoya muno zipi ahituke cukuru ndakana tuike content creator agatuika ndagitari nigetha ithuĩ twikage atia tuceragio na riu ni tukumuneana riu ngina turegiria atiriri ithuĩ ndakehoke mahoya maitu muno no ithuĩ no ni riguo iria tondu Wanjiru anjiria atiriri ni akumuneana kwi muciari yona ni mundu serious ndirenda hoerwo serious ri ni muneana kwi Wambote ndahoyagirwo uyu ui tondu ni ri ndieririka riu muragere tukumuneana ngira kwi muciari ahoyagirwo na kambuni yo ethereme na thie na mbere na andu moke magure iti ni turonire ngina kuria indo ciumaga turatwarirwo ngina gwaita mbaya turona quality ndakwira ngina ikondoro iria turakomagira China angikorwo nicio irakuo kuria ri gikondo ngai turakimuhitagiria ngina gukira hindi twathiaga kwa darasa wow ithu tukira maundu maingi tungiuga Paxson no tugire murage na family yake marathimwo muno na ni nguga ihoya rinini muno tondu ithu turi akenu muno aba thiini wa ritwa riaku ni twagucokeria ngatho ni undu wa maundu mothe maria utwikire. Thank you baba tondu no umagananirie na ithuĩ na ni watucokia bururi-ini uyu witu twacokia ngatho tuga ni wagirire na tuguthii na mbere na guturathima. Modern Pacific fraternity yothe marathimwo murage na family yake reke matikanage woi mwathani ona kungigatuika ni kureke kondo reke ukaririkana ni twakenire ukamahatura undu-ini ucio maragirira muthamaki mwega marathime na family yake tura umaturiirie ngoro yo ya kwenda andu na gutugaga andu muthamaki mwega na rio no magagia thina ugoka kumatuga na ihenya ni twakena muno muthamaki mwega uthina mbere na guturathima tuthina mbere na kuruta wira na tutikanaringe wira itheru twitikirike muthamaki mwega na nigetha ona ithu tukimurutira wira ona akiagakena. Thank you muno mwathani ona ni uraigua nginya ni hotirwo ni gikeno iki Paxson ngai witu athina mbere na kumurathima na inyumukire na anathime Modern Furniture Pacific. Thank you wow na
rita rĩa kuria mbere by the gutwarwo kuu Nĩ rita rĩa mbere. Ti rĩa mbere gutwarwo, rĩa mbere rĩake gũthiĩ nja. guthie nja wow No na nĩ rĩa mbere gũthiĩ nja ndathiĩte nĩ ũndũ wake. Niĩ nguga thengio mũno. niguo O ũguo marona mwena wao rĩ, rĩngĩ na niĩ ndĩrona opposite mwena wakwa. Niĩ nĩ njũĩ gũcokia ngatho na nĩ ngũmacokeria ngatho mũno. Modern Furniture Pacific imenyekanĩte nĩ ũndũ wao. Last year ndĩrahotaga kũrũgarũga ngaina ngahota kũmarket, no rĩmwe nĩ njagaga hinya ngamatigĩra na magathiĩ na mbere na kũmarket kambuni ĩyo. Andũ othe manarũgama na Modern Furniture nyambĩrĩirie na Karangu wa Mũraya nĩ ndĩmũtĩĩte mũno. Mũndũ wothe wanarũgama na Modern Furniture gũtũra ndĩmũhete gĩtĩo, kuma Karangu, kuma Mũthee Ndegenye, kuma Reverend Ben, kuma arĩ othe manakorwo me kipaumbele ya Modern Furniture gũtũra niĩ ndĩmũhete gĩtĩo, tondũ korwo ti inyuĩ Modern Furniture Pacific ndĩngĩkinyĩte haha, ona ndĩngĩhũra gĩthũri, mbeca itingĩgũra indo ciothe. No ngorwo ndĩ na mbia ciothe Paxson, no kũmarket ndingĩhota kũmarket, na no njage gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Akenya. So gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Akenya nĩ favor kwĩ Ngai, nyonaga ĩ favor Ngai ahete. So ngũmera thengio mũno, njokerie Mbote ngatho mũno. Nĩ mũndũ ũrĩa ndahinyĩrĩrĩka na rĩrĩa ahotekete mũno ndĩmwĩtaga ngamũria Mbote ũrona njĩke atĩa. Ona angĩatoĩ ngoro-inĩ yake nĩ ndĩmũtĩĩte mũno makĩria. Ngai atũrĩa marathimĩte, arathime Modern Furniture Pacific kũrĩa ngoro yakwa ikoretwo ketũrĩngĩria hau. Ngai wa mũrathime na nĩ mũngĩatũhe namba cia Modern Furniture by the way. Namba cia Modern Furniture Pacific nĩ 0748 48 68 29 kana 0716 33 55 55. niguo kambuni mũramĩtigĩte na rĩu? Nĩ kambuni twatigĩte na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge na nĩtũramĩtigĩire Ngai bado, tondũ tũngĩaga kũmĩtigĩra Ngai rĩ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere. No tũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ mabũrũri maingĩ tũgathome nĩgetha tũrehe ũngĩ bũrũri-inĩ gwitũ. So ngwĩra mũndũ wothe wĩ hau wendaga gũkinya handũ nĩ agakinya, tondũ nĩ Ngai ũkinyanagia. Ithuĩ ti kũhaka twakĩte Ngai, nĩ tha tũiguĩrĩire agatũkinyia haha. Thengiũ mũno Paxson. Thank you very much. Nĩ kũrĩrĩo kũrĩ inyuo, nĩ atĩ mũthenya waku ndũkũrĩra inyuo othe mũrĩ haha. Ĩtiguo Kambuni ĩno Paxson ndamaka. Mũndũ ũrĩa ũrathiĩ next rĩ, by the way Swings nĩ marathiĩ na ndĩmũ wa Facebook the same China, no nĩ magetwara o enyewe, nĩ nga organize no kama receive mwena ũrĩa ũngĩ, because all our teams here harĩa hothe mũramenya ndingĩthiĩ no nginya Mbote agakorwo ho. So akorwo nĩ UK tugakorwo tũgĩthiĩ, tũgũthiĩ mũbira no tũgũthianga UK ĩrĩ tiguo tũgũbanga he kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra na ndiũĩ ngũtũmĩra kana nĩ thimũ kana ngũtũmĩra na njĩra ĩhana atĩa. Mũndũ wothe wĩ ng'ombe gwake mũciĩ rĩ nĩ tuagĩrwo mahuti, ũrĩa ũtuĩrĩire yaku mahuti kĩroko nĩguo kamaga iria rĩega. Niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩiga aruti aku a wĩra wega rĩ, ũguo nĩguo gũkenerera wĩra waku. So andũ othe marutaga wĩra gwakwa rĩ nĩ ngoragwo ndĩmahete gĩtĩo kĩmwe kĩingĩ mũno makĩria. Ona ndingĩthiĩ thĩ haha ngĩthiĩ andũ haigana atĩa, kuma kũrĩ bundi ũrĩa mũnini niĩ ona ũngĩngora workshop me I live like others. Na Paxson ndamaka kambuni ĩno ndĩrĩagwo o gũkũ Kenya tu, ĩrĩagwo nginya nja wa bũrũri. Kwĩna nginya aruti a wĩra makorwo makĩruta mawĩra kũrĩa kũrĩa nja. Tũkenaga mũno, nĩkĩo waigua ndakwĩra ti hinya wakwa, ngathiĩ na ngetĩkĩrĩka nginya bũrũri wene. Ni Paxson nĩ njũĩ nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte na njĩraga Ngai atwehererie o mĩrimũ na indo iria atũige. Ndĩmwĩraga ũrĩa anjiarire hana ndakanendenga ndikanagarũrũke, ũrĩa muonaga hana mũkĩona njagĩrĩire Akenya, ũguo noguo gũtũra njĩrĩte Ngai anjige hau. Na tondũ tũrĩehia ũrĩa twĩhagia kana korwo twamwĩhĩria hĩndĩ ĩyo tũrarĩnja mũtũrekere, tondũ tũrĩ andũ na nĩ twĩhagia. Na no nyende andũ mathomera Mũrage ahũri biacara by the way. Ũkoraga nginya ta rĩu nĩ ũngenagia mũno nĩ ũrĩa nginya interactaga na aruti aku a wĩra. Ũkoraga andũ angĩ by the way me very serious, ona matiaragĩria mũndũ maingĩra ũguo andũ makamaka. Nona andũ arĩa marĩkĩte ũguo makamaka tondũ boss nĩ aingĩra, no rĩu at least nĩhotaga kũ interact na wega. Ngai wa kũrathime na nginya kũma support ũguo anyu mwĩna biacara cianyu hau ũguo twaragai aruti ta rĩu ici nĩ thigũkũ
matware kauti at least makene ndikumacokeria ngatho ngai baba akurathime thank you muno wewe ndio twarite poteri na Wanjiru ri na ni ndiragikena ndirakiuga urejo wamugagire ni endete gu support ki rona ni turaugire ni tugu support fundi umwe wa mbao ni agurite macini ingi njeru na nduri macini anahuthira ri he fundi umwe wa mbao mundu ukwenda riri mafundi ta meri macini iria twatumagira tene ri na nicio maragitumira ginya thaa ici tugwetha fundi tungihota gukuria mafundi ta meri ndimuhe macini ya rada ndimuhe bad swimwe ndimuhe route imwe tondu ngai ni atutite level iyo thaa ici twatumira macini computerized kindu giothe nicio irasetwo thaa ici so kirathimo tuwe ni kuhinguranira mirango ni kuhinguranira fundi ucio athia kura ri ni agateithia andu angi atano na hau macini icio na ndingicio athie ndicite story itikadeithia ndirionaga ikomete hau na no ikurie mundu tondu macini icio ndiraheana ni macini iria ndanjire nacio Nyeri nicio irerete modern furniture ikamikinyia haha he mundu ingiteithia na riu he mundu ingiteithia na imutwarere bwengi itiguo Paxson wow wewe makurathime karibuni Kenya. Asante sana. Ndio bado mara yeye saina ni madai magari goli ndio kana ni hao. Niho na rigiona ndaramigweta uria yagirire asa pronunciation ndio tingevizana na bora we niwe ohitagia biu na no wega uguo na onamenya ni ndigikenerera riri thabu iria njega wiragwo atiriri ati ona tugakinya muthenya umwe tugatigana na arata akwa magathie njira eno na thie njira eno ni ngakenerera muno muthenya uria ngaigwa atiriri ati ona Mbote na biashara yake irathie wega kana ndimukenere ngauga atiriri iria ni thabu twanjanirie nayo by the way andu aingi matiwe Mbote twanjanirie ithuothe tukire uti mundu tabaithikaga ni ithuothe na Mbote twajimenanire twina toni yanga mukawa-ini haria kiria ngeraga Mbote ui ni ugoka kaja no ndiuka muthenya uria ukire umwe ginya muthenya wa muthi turute turi arata kuma muthenya uria ukire Nyeri so ngai rimwe ni akurehagira arata na arata utangi expect akakumarehe maisha-ini maku nawe Paxson ngai ni akuhe murata uria ngingirana nawe amen murata utegukuiguira wiru na murata utagukuiguira wiru inyuĩ muri haha ngai amuhe arata arata makuingirana na inyuĩ muthenya umwe inyuothe uria wiriragiria tondu mundu ni ari uria eriragagiria ngai agakinyaniria tondu niwe mukinyaniria na ngai no nginya akurehere murata uria ungikinyaniria kioneki giaku tondu twakorwo ngai ndandeheire Mbote ri twakorwo ndingirio Nyeri twakorwo ngai ndandeheire Akarangu ri twakorwo ndingirio Nyeri ni akuhe arata tacio mangigukinyukithia hau mbere ko ndandeheire Wanjiru wa ndimu wa Facebook mundu gwitwo Swings Mauna Kufai niwe uratunyitiriire na Kufai ni atunyitira by the way ona turiganirwo ni na Kufai pole muno rodi ndirakuweta kamera-ini noma Kufai you know I respect you warehirwo ni Mbote na inyuĩ maita maingi na Mbote ni njokagia ngatho muno ni kuoya iheo icio kacirehe modern furniture Mbote ni aroraga kiheo akona iki kiheo ri ni ngugitwara ngagikurie na niĩ nikio ndimwendete tondu ndari wiru ndari rumena ndangithura ugithie na mbere so ngai amurathime na ngai akurathimage teithagia content creator otorio mateithagia ona riu tari tuma China ndona ni wa post andu aria maraina na ringi ona matikwete no nduri na wiru nduri na rumena nao guti kindu gikoragwo gikiega ta kiu Paxson tondu nake ngai akurihaga kindu na kingi we wahota kwaga kuona no ngiko wina wiru togu ati god na wiru ndirenda gukura ati ndirenda gukura ndi nyiki ndugakura tikahota gukuria nginya bururi witu ni target yakwa thaa ici ti Kenya cia theri target yakwa ndira target Africans Africa yothe na nikio ndamwira February ni ngakorwo na event nene muno ya kuhingura thoko yothe ya Africa so we have like just 3 months tuingire Africa na twanjie kwendia na wholesale twanjie gukorwo twina kindu gitagwo minimum order quantities nigetha ginya mundu ucio ngi urenda kwendia kindu kia modern furniture ri no endie na competitive na kio nake no kena ugethera uthondekerwo indo ici na njikirwo rimbo ciakwa so I know February ngai ni akumikinyia na ngai ni akuhotithia undu ucio na undu ucio ukinyanire ngai ndakimuhe mahinda mega nigetha tuthi tukakome mathaa ma huko na ma China ri riu thaa ici factory reset thaa ici ni tungirathie toro
riu nako ni hindi nora ndokira mugacoka nuri ni mwaru wakwa manike thaa ici mutigo yuke utigotogacoka nuri no nie ni ndamenyerire riu ni ndacoka in 2 weeks no ngucoka tondu kwi software irasetwo cia macini na no nginya ingi ngakorwo ndiho igisetwo like 2 days 3 days nikio ona maita maingi thiaga ona mutimenyaga I go I come back I go I come back no ni njui Ngai ni agukinyia kambuni iyo haria arenda amikinyie tukoragwo tumitigire moko-ini make njokerie Jimmy ngatho andu ingi matiuwi Jimmy bonde akoragwo ni ukoragwo wi manager wakwa andu hothe ukunyona kana ndija wa bururi kana ndinako akoragwo ari thutha wakwa hingo ciothe njokerie mutumia wakwa ngatho nyina Zipi onake ndamutiga tondu ndihokete na njitikitie ati hau nginyite ni undu wake ko ndaheaga thayu ringi mundu ndingikinyite hau so ndimucokerie ngatho ndimwire ni thengio ndimwire Ngai ni agutura anyitithanitie kihiko kiu miaka yothe ria tuguturania na ni agukimenyerera na tutikuona maundu moru muturire-ini uyu Ngai aturi amugitite na amigitirite so thengio muno Ngai amugitire na mugie na mahinda mega ari guku no maundu ma kamera ni areganaga namo muno I don't know because of what na ndingimuria andu othe matihananaga kwi andu matendete kamera alafu bado mama na family members mamwamukira amweno uri ungi wao so andu matihananaga tikurega ati angirega guka haha no ndungihe mundu kiria ngoro yake itarenda ni wega mundu eragwo kahembega gaheagwo kiria kendaga etigo so thank you muno na mugie na mahinda mega na tumuririkani namba cia Modern Furniture Pacific yes ka mwarega haha no nginya mutari na muinuke muri ari he ni undu wa Modern Furniture ndingenda rathimo muno riu namba cia Modern Furniture Pacific ndikimuririkanie wonde giti uri o hari uri na ngina WhatsApp by the way andu aria menja ni moragia muno WhatsApp namba icio wasi contact ciothe ni ugucokerio haria WhatsApp ni 0748 48 68 29 kana 0716 33 55 55 na tukamera huge muno page iria irakonia andu he page nyingi muno in fact video turari caina ri mana thie makoya visa video iria twikirire agekira na page yake na no ni ukumetikia tondu ni wona ni akati wega wona kindu nginya page ini yakwa tondu uria ndikitie kumenya na Kenya Bote mundu arabatara giti next year ndona Facebook umuthi gutikire na ingi fake nyingi riria gakwa agibatara giti kiroko ni ria rangu Modern Furniture agacemania na Modern Furniture fake no kuri mundu uri otufuataga umuthenya umwe yakota kumenya iria genuine riria agacemania fake agacemania na namba njuru nwanyita ni kiria ndingimera tha ici haha mundu ni menyeria wakinya we cionere Facebook wona ndaiti giki tondu ona muragia kiruga rugira kanda akionera kwa Bote kanda akionera na guku utaiguite toguo Bote yagweta namba kana ni ndagweta namba ni kiuberi kugweta na kanuari make sure wathi website tungikono thie Google ithe nduma na internet ya kuingira Facebook thie Google andika Modern Furniture Pacific Limited Company ni ume igira website yukona koragwo limited ungiandika limited igutwara ku no unyitithanie Modern Furniture Pacific Limited ni ugutwara website itu kana Modern Furniture Pacific Ltd.com no igutwara website itu ku ndungihenio ni mundu ukora namba ifangitwo ku ya Nyeri ya Nairobi ya ki ukori ufangiru uyu woe namba kuma ku uhure wigana koigana uraria naki na Modern Furniture no Facebook TikTok kwina akora ingi no menye ndimwire kindu kimwe kindu kiega no nginya gikandadio niki magakoya kambuni ingi so mundu ehuge riria urenda kugura kindu Modern Furniture ona hidio ndija kuri mundu ungi watunyo 50 mwihugeni muno we ona video tondu nikio twikaga marketing no ugithie kugura make sure uma Facebook cenjanio ndagika imwe igira Google no ngikinya ni ukugia nganja biu nduthie duka-ini we wija wa bururi tondu inyu ni mutesekaga muno we wija wa bururi thie website akondu website etha mundu ndungiaga mundu ihokete Kenya umwire ta thie undorere hari ha Modern wakinya ha Modern ri njoera kana baga thimu office-ini ya reception no ndukoe namba kwaja na dikwenda ni tigara ini ya Safaricom dikwenda kugweta icio ingi kambuni itu yusaga just Safaricom number wona na begi itali Safaricom is not ours location yaku
Location ya nduka tukoragwo thutha wa Kibo. Tukoragwo haria Kibo thutha wa Liz Wanyoike Preparatory. Niho headquarter itu ikoragwo. No igire stage ya Kibo. Uthia the first waigira Kibo ri. Torathi na kirabu kire kia Midnight ri. He exit ikoragwo ona ni ukoraga gabau igiraga left. Thutha wa Liz Wanyoike Preparatory. Ndungimiaga hau. Kana ono ngire mu biu thutha wa Spam oro na ku thutha ri. Kuguo the ni ukuona. Thutha wa Ashaki. Ndu wari thutha wa Ashaki. Ndungimiaga hari eri. Ona location iria twari nayo tene ri twoka Nairobi ri niyo yari nditu kuriria ri twina. Na icwira mundu thutha wa Liz Wanyoike ni exactly. Na ndigo cigo ya matoe ni Liz Wanyoike kana ni Psari eri. Ni uti mundu toy. Na bado delivery ni country wide. Exactly. Niagwetire yo. Augire ngine ndamigire. Na ndakwira atiriri. Tha icio ngihingura nduka ri. Tutihinguraga nduka nigetha tugie ngumo. Tuhinguraga nigetha irehe faida. Ingira kurehe faida ri na nigucokerete uguo nigukwirite uguo ringi ri ntugukanyira. Ona tungigoka tuhingure to branch no ona ntura thondeke ngi Mombasa Road. Tungiuka twike analysis so no nginya tugerie wone ndirarehe tone ndiramake na ndirarehe kana ni rarira ina nduka iria ni raria ina nduka iria ingi iheo uhoti ni nduka iria ingi ri we just close na tutigo close na uru tondu tigo thina ya thina ya hingo tondu ndirarehe profit ya Nyeri iria kuo ya Nyeri kuo na hinya muingi niguo gwika atiriri Paxson yajiarire Paxson guthia atiriri he town cithia iga prove he town ungiona utuike na no kirute gigathie gikaga town itihananaga ciothe itihananaga ona no ukore ngina wonete town na it's a city ugathie ugakora ndiraruta uri ureciria so maundu matihananaga kundu guothe in fact ndari mundu uria wari against nduke yo ya Naikuru kuhiko murage agatwira sawa ni ndakimiongerera thiku agoka agatwira kwaje twari na Jimmy ndirikanaga twiri twathire na urakarite kuga ndathie kumihinga ni tugithi tugikuiguithiana tugikora muthenya ucio ni kwendia biu tugikwira sawa mihe ihinda ringi azokiria kinjira tiri ya muico nie riu ni ndakinya muico ndaiga ndigwika ati tondu ringi agirwo ni ngina kanju ngina ndwathi yani aiguite ni mukinyete muico yani wikaga uguo in business in business people don't know ndikoragwo haria gukenie ndikoragwo haria kwe profit if not bring me profit na ni mutingiuga dia market Modern Furniture Facility ya Naikuru etiguo no ugakora riera ria kutiriega etiguo riera ringi akwagira murage ri I just close it na the funniest thing na andu clients acio Naikuru ni metagia Nairobi na riera ri no hau ri matigweka ate riu karibu atiriri meda ati riu tukauga atiriri kaba tukimatwaragire tondu ngari ciho ri tukakimatwaragire Naikuru uria marenda tondu uguo niguo marenda ningi ndimere na ningwira a Kenya ingi muno nginya thimu ici muno ya nacio mura record nacio haha indo itihananaga uria ciakitwo ukirora bei amba wike kindu gitagwo due diligent kindu kiu giakitwo atia kindu kiu kuma kiumo nigetha urore atiriri tariu ni njui ni ndigoro hanini no na ni kindu giakwa ndigeraga shortcut aria managura ri no makwire so tiga kurorania bei uge giki ndona kihana gia guku abo aikorenda quality ri aikorenda quality ri abo niona ndira customer wakwa ndirenda wambe wiki wambe uthiururuke wambe uthie wone ucoke uke urikiririe na gwitu uturie kianyu mwakite atia gitamba mutumite gram cigana itamba tariu ni gitamba gya kwa ndumagira ginya 500 GMS andu aingi na matu GMS ni ndui uritu wa gitamba arathio no gitamba ni kana ni hana-ine ni ndu gakora gitamba gya kwa gikirani he maundu tagakora indo cia kwa ikirani akon ni fiber nini ni thiaga so gwakagira na first grade iyo fiber no dread ya kamukunji no werendio gikomba niso ni indo akon ni sponge nini ndithondekagira nini ni njui quality ria thondekire ya sponge utikiru ndira expect ndagura kwa factory ngi ukendikire he Modern Furniture so I give my card the best I can so ni kiria ndingimura ginya branch kuria tuguthie na mbere na kuhingura tigani kwamba kuroraga bei fast abani murore nikina nikio ngoragwo hete Nairobi gitio Nairobi ni moi kindu kiega is a city they know is a capital city others they are just giki ni kiana-ini na giki giki ni kiana-ini na giki na ndienda kuhura mundu o wothe
ndiri haha kũgũra mũndũ tondũ ithuothe tũrĩ haha twĩ in business. Kĩrĩa ndĩngiuga nĩ mũndũ nĩenda gwagĩka due diligence ũkĩgeria kũrora kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩhana atĩa. So nduka ya Naikuru tũtiahingire na ũru, tũtiahingire tondũ Modern nĩ gũthĩna ĩrathĩna. Modern kwanja nĩ hĩndĩ ĩ igũrũ mũno tondũ ndamwĩra nĩkĩo ndamwĩra February next year no ũkorwo nawe no wende kũhingũra nduka ya furniture, no ũkĩogũra itĩ na wendi ũrĩa nyendagia showroom yakwa, no compete na Modern Furniture tondũ ũkorwo na mwena wa kwendia na wholesale na ndũgũkorwo na mwena wa retail. Rĩu ũrahota gũkinya kĩndũ gĩtagwo minimum order quantity rĩ nĩ ũrĩendagĩrio na wholesale no ũga compete na Modern. Na andũ arĩa maraka itĩ tũmere nĩ twendagia indo ta fiber. Twendagia fiber ĩthĩagĩrwo gwitũ. So indo icio ciothe na rĩu tarĩu mũndũ wa gĩtĩ nĩguo ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ũkwaga kũgũra kwa Modern na nĩ ũrĩmĩgũra gĩkomba. Woka wakinya minimum order quantity tondũ ndũrĩũka ngwenderie fiber ĩmwe kana igĩrĩ mandiendia. No nginya ũkinye minimum order quantity. Nyendagia fiber nini mũno no ngwendeirie fiber pieces 100 nawe nĩ ũgũsave. Na kũu nĩkuo gũkũ tondũ nawe nĩ ngũkwenderia fiber line. Nĩma ndĩkwenderia na wholesale. Rĩu yoma gwakwa yathi yagũrwo nĩ ũcio wagũra na minimum order quantity akinya rĩ arĩthiĩ gũkwenderia na rite no amĩgũrire kũ? Mũndũ ũraka nduthi arĩ othe nduthi ciakagĩrwo nĩ ũgũka we wĩ mwendia wa nduka ũimportaga nduthi kuma China ũka kwa Mũrage ũkamwĩre thondekera na ũnjĩkĩrĩre marĩtwa makwa ngũgwĩkĩra marĩtwa maku ũthiĩ ũkendie bora ũkinye kĩndũ gĩtagwo minimum order quantity. Akorwo ti ũguo ũingĩre nduka na tina ũru ya Modern Furniture no ũkwenderio nduthi no ũkwenderio na retail nĩgetha ndikaũre thoko ya Kenya. Thank you na mũgĩe na mahinda mega. Thank you very much. Mũgĩe na mahinda mega. Thank you very much.